ware ari ona ware ongi eto Gilbert ni mundu wituragira na mundu wituragira itura-ini ni akurikana na akamenyeka muno ucio ndangiriga mundu wa happy ri happy ucio naguo no milinio ucio naguo ni milinio uthoni wetu naguo kuria happy ni mundu wa happy happy ni ritwa ya replace kuria maica Duda itanoka duda rĩu ware rĩ nĩ mwĩtũrĩri na reke tuge akanyamu gake rĩ nĩ ambaga gwĩceka Ogo ni mwĩtũrĩri nginya nĩ ahana wastifu no he is ona mutumia yake nĩekoretwo complain muno hena some basic necessities cia mũciĩ atona ciĩ priority yes tondũ nĩ mũgũri muno kabunja ona mbeca no mwaka gũre kabunja gwĩcirio nini wake rĩ nĩ atũraga eriragĩria kabunja akaga gwĩkinyĩria ona mbeca bakaerohia kabunja na igoti agacoka rĩu akanjia mũriũngo wa gũtukana na racia thĩ na mĩago na kĩ na ikeno na racia Kira racia thĩ nĩ hahana nginya kũgĩa ndogo nake nĩ ekwagwo rendi nĩ ekwagwo manyanga cia mbaa ũcio nĩ twamba twarura uti is not a city dweller neither is he an urban dweller no he's a rural folk he's a dirt road scholar yes na kiagia pia kianuki ndoranago nakio hapana mutumia ni akinyete handu akona riu desperate times call for desperate measures yes tondu ciana ciake cira kwetwo ciaingatwo thukuru yes na muthuri uyu ri ni ararehe nai ori horo wa bia ararehe sirienda ara nai na malikuwa sirikwenda rĩu mutumia ri they hatched a plan muthuri agĩwwo moko nĩ cia wangu ware rĩu anyitwo tondu one mahĩtia nĩ maingĩ nĩ akona mũtanjohi ya mũtu tondũ nĩ aceragĩrwo nginya irabu mũndũ ina that kind of lifestyle you must of course run into trouble nĩ arĩa mahingagĩrwo irabu na thĩinĩ gwatuka na no akimaga mũcema na nĩ matũraga makiranĩte na cibu matingĩgĩa ndũgũ na administration mũkaburu nĩ makiranaga rĩu kũragĩbangwo wega oyuo ahurio na nĩgetha arekio ri etio ngũnja cingĩcoka ciunanu nĩ thigari ici na family Uguo mutumia nĩ aramenya muthe ena indo no rĩu no nginya ahachi plan ya ũrĩa indo cikuma mondo rĩu nĩ arakĩgĩirwo moko acereirwo kĩrabu na arĩa maranyitirwo nao rĩ mararekio kagũthiaga atĩa arerwo mahĩtia marĩa andĩkĩirwo tũrĩte ethetwo rĩu nĩ hĩndĩ anyitwo rĩu aramba arandĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo loitering
touting, drunk and disorderly beyond hours, and the brewing illicit brew without a proper license. Yes. I don't mind you more than na mbeca nini ri nego ithano. Yes. Ayo nigetha arekio ri tondu athi igoti-ini no ari ohuo. Athi igoti-ini ni ekwenyera makiria. Arayu no uguthima aranjau. Kuraririria ki? Sira. Ayo ethe 35. Ciana ihenya. Uhoro ucio ni ro that level. Na thome nginya mandiko maria rikania no ri ukunyitite. Na gukinyia kwe njanji. Ware ari. Ciagite riu muru wa nyina. Na kimwe riu nego goikeria thimu-ini ukimenya uri uthi uguthi gwika atia uri uguthi ubanga na andu acio cia kuri gikoragwo Kashimani ko bari kuu ni gwa bari yes mbeca cirakiuma cia ukimure nguruta na rĩu thie no thie yes rĩu githina kirokire riri ni haragire ngucanio kidogo gatagati ka mutimia riu nyina wa Lea na thigari ngucanio yake cia Wangũri ciraugire mbeca icio ni iragire tunua tuingi 35 ni yauma. Yes. Riu manari mamubange atia? Mari mamubange riri. Mamuikie 25. Manure 10. Mauna na 10 riri ringi. Yes. Mara nginya o speed ni rakinyirwo ni uhoro riku. Uhoro ni urakinyiria nene ndurari uthi uguo. Ni urakinyiria nene. Ni turarirwo mundu utogukwethawo. Anigetha riu tuhorerie uhoro ucio ri. Turamabanga 15. Actually inspector kirimi no urandira no uhoro ucio. Turamabanga 15. Riu no twatigia ki. Baoni eno ri. Ejo ni oni Subaru irathiururuka ukwa cio betagwo DCI. Niwe wokite aho gatwira muthuri uyu ni macukago na mukawene mundu ucio ni ambikire cira horo ucio turahorohia na ngo cigana ciatiga cigana Walea 15 iciri DCI uhoro uyu ri maraguciria riu nginya guku CPD aramenya aratuma OCS none riu guku ni ngoragwo ndirio mu inspector wa guku post riu OCS yokite ri nie ndiu nona ndecoka uguo OCS ndando ngimune ki ucio ni iko ndi 10 riu keng'ori ithio tuikare uguo kana ukimenya uri ugutuba iyo menyo ryo gutufa to riu ni ithio twakunira ki ithabu twaharuka na ki twaikuruka na ithabu muthuri wa kututiria menya ni wanted tondu kone tu uyu uguo ri tutingia murehire guku tungia mutumire mbere Adiro na Kavira. Wale ali. Aigirira rufuke. Magego-ini. Riu hau ni uhoro raubukire. Riu Walea muthuri ni hindi riu aranyotoka wega. Akauga kamuira avangirwo ria kweherio muhuro uyu wari. Ni mukana cia wangu gitumi kia age kuga ndio mbembe niki agikorwo aratuma na nyitwo na njikio thiini ri muka wakwa wa mburi ngurite arandumira macina ri na ndahureirio ngirugama hakwa nja ngirwo Marisa twende Gyoyo juju ta muici wa nguku kumbe andu manirwo ni muka wa nie
Mundu ucio ni arenjuragithia arauga anyu atanorago niĩ rĩu ngũikara ũrĩa ngwenda watanjo ici wa mama ndĩrĩkaga ũrĩa ndenda na ici andũ ndirenda marau mbeca ciakwa iraunanirwo ona mũndũ ratigĩtie kũneo kanyamũ nĩ kanja kirahonirie rũhonge rũgima maabitha ake othe ciratigĩtie anini ciunĩrwo kanya na mũrũkomeni mbia ciakwa nĩ ũrĩa nĩkĩrĩ gĩconga ndĩraigua borithi gũkũ marerũrũkwo nyama ya mbia ciao ciakwa cia warea ngiribati mekereire nginya ngari maguta ngiribati mũhũri-rĩ nĩwe rĩu interior na mũmanei ndĩraigua nake raumire kabuti niĩ thiganĩtwo kuma na mũciĩ ndĩrakwĩra tiga kwao andũ mathiĩte meherete rĩu no njage wa kũmacokeria ũũ ingĩacokia akaginya census arĩa ti andũ aingĩ atigaru no atuĩke mũrigo kũrĩ o arĩa atigaru no korwo nĩ ndoĩ wata mũini wa rwĩmbo ndingĩahikirie ũyũ na ndendagwo nĩ ahiki masaini amwe ao nĩ tũrani wathathaiti masaini ũyũ gũkũ no kũringĩka akĩhoya na manyitanagia na mũcukani maneane gwĩ thigari yenda kuga arakunyanĩirwo ta mũrũ wa mũndũ biũ waigua akĩhoya ũyũ nĩ ũhinga Judasi nĩ kũmumunywo ndĩmumunyagwo ta mũrũ wa mũndũ nyendio korwo araneanire niĩ njagwo-rĩ ndũngĩratuĩkire no gũthira ndathira no he has an excuse now yes no men always look for that one glaring thing yes atũrĩa acuhĩrĩire ho arorio ũndũ wothe akauga mũrie kana ndanjikithĩtie thĩinĩ na arebi arogi aici endia bangi na nginya andũ aya me biacara ciatĩkĩrĩkĩte mũrie nĩwe ũyũ ũmũrie ndianinia nduko ici ithatũ thĩini horagio ũcũrũ mũrũ wa maitũ akĩhang'ĩra mbia ũrĩa nguma ndĩna mbeca ciakwa niĩ ciakwa nyuage thubu wa ndengu na kũrũgama mbaketi-inĩ na karara njĩtagwo mucaĩ nĩ andũ a bangi mũndũ ũthomete wale arĩa ũngĩhorera tondũ rĩu ndegĩte mũtumia rĩu kũragĩo kaũndũ ka ngucanio akakĩguũria nĩ ũranjĩtĩire thigari we kaguũria bairũ ũmbi-inĩ ĩno nyandĩkĩirwo nginya mahĩtia ma traffic mũndũ ũthiaga na magũrũ ta mahiũ andĩkĩirwo nginya traffic offense driving without a valid license arauga taũtigi nĩ ihĩtia rĩa traffic ndĩkĩra ikanga akenda na bota wani arahutĩka o kaũndũ ndehe bairũ ĩno onjĩra kana mũkoyo wakwa araugire tũgũteithania na Ruto kũhũnia thigari niĩ rĩ mũrũme tondũ kĩrĩ billionaire rĩ hũnie thigari Ditinie Sudi Oscar agenda ina